Ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩ mbunge ya bũrũri yuma ya kweheria guoya ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ wĩgiĩ mathirĩ maingĩ marĩa makombetwo gũkinyanĩria matanya ma thirikari ma ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na ũrĩa bũrũri ũikaire honge-inĩ itiganĩte. Mũtongoria wa bũrũri akĩhe Akenya mwĩhoko atĩ ona bũrũri wakorwo nĩ ũkombete mbeca nyingĩ nja na gũkũ bũrũri-inĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ ya gũtahwo nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ. The state of our economy is robust. Fellow Kenyans, in spite of this good macroeconomic performance, there are still, however, too many Kenyans who are struggling to make ends meet, to find jobs, and to support their families. Ningĩ akiuga atĩ mbeca icio ikũhũthĩrwo kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa maciaro makuoneka ica ikuhĩ. Harĩ mũtongoria wa bũrũri, thirikari ya Jubilee nĩ ĩhingĩtie irĩko ciayo iria yaheire mũingĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, President aroiga maũndũ ti moru na ũtonga nĩ ũrakũra na gĩcunjĩ gĩa 5.9. Ona gũtuĩka mawatho merũ ma kũrũgamĩrĩra ũheani wa ngombo nĩ ta mahotometie honge itiganĩte. That the unintended consequence of capping of interest rates was a slowdown in lending by our commercial banks. This is an issue that concerns us and is one that I am actively seeking to resolve so that credit can start to flow again to the real drivers of our economy. Haro-inĩ ya ungumania ĩrĩa ĩhotometie mĩbango mĩingĩ ya thirikari, mũtongoria wa bũrũri aroiga thirikari yake nĩ yoete makinya marũmu gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme na arĩa mora ungumania mũno igoti rĩa mũingĩ nĩ moerwo ikinya ona gũtuĩka kũrĩ na ihĩngĩca. My expectation, and indeed that of millions of Kenyans, is that convictions of prominent thieves and fraudsters will be the proof that our measures have started to succeed. Barabara cia makĩria ma kilomita 2000 nĩ ciakĩtwo na ingĩ ta kilomita 7000 cirĩ hakuhĩ kũrĩka kana kwambĩrĩrio gwakwo. In Kilifi, the construction of the 51-kilometer Mariakani Bamba Road means that the famous song, Safari oya, Safari ya Bamba ni machero. This song, honorable members, this song, honorable members, now needs to be recomposed to Safari ya Bamba Nirero. Yeah. Reri ya kĩrĩu ya SGR nayo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwakwo na nĩ ĩkũrĩka ta ũrĩa yabangĩirwo. Kĩrĩko kĩngĩ president aroiga thirikari yake nĩ ĩhingĩtie nĩ gũtigĩrĩra atĩ ndawa cia kũrebia nĩ cianinwo gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia ma gũciendia nĩ makuoerwo ikinya. Ciĩgiĩ arĩa tũrigainie, president nĩ oigĩte mbũtũ cia KDF nĩ igũthiĩ na mbere na kũrũa na itoi cia Al-Shabaab bũrũri-inĩ wa Somalia. Their sacrifice for our freedom and our homeland strengthens our resolve. We shall remain unbowed, Kenya shall prevail, and our democracy will endure. Bunge ikĩhe gĩtĩo arĩa makuĩrĩire haro-inĩ ona njamba citũ iria irathiĩ na mbere na kũrũa bũrũri-inĩ wa Somalia. Makinya mangĩ ma bata marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie nĩ gwĩkĩrwo gwa thitima mathukuru-inĩ hakuhĩ mothe ma mũthingi o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa motungata sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ihoya rĩa president nĩ andũ maikare na thayũ ona magĩthuraga atongoria ao mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Rĩrĩ riuma rita rĩa mũthia president kwarĩria bunge ya bũrũri ta ũrĩa athĩtwo nĩ gatiba na ihoya rĩake kũrĩ mũingĩ wa Kenya nĩ ũmũhe kura nĩguo atigĩrĩre keki ĩrĩa ambĩrĩirie kũruga nĩ yahĩa na yagayanwo nĩ Akenya othe itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani wake angĩgathurwo tondũ harĩ we We have kept that promise. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Macharia wa Mũgo.